Hindi ya igongona ria kuhurukia muini Dick Munyonyi kana Firirida niguo gicanjama gitumukire gatagati ka aria thutha wa kwirikana Munyonyi ni angiathaitirwo wega kungiari na motungata mega thibitari-ini ya Gatundu. Ngucanio yambĩrĩirie thutha wa mũtabania wa magongona Karangũ wa Mũraya kweretha ũrĩa motungata mathararĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ, akĩerekeria mĩario yake mũikarĩri wa bodi ya thibitarĩ ũyũ JJ Mũrĩgĩ ũrĩa uma mathiko-inĩ maya na kwenda ũrũgamĩrĩri wayo wĩke gũkĩria ikĩro cia motungata. Mũthuri ũyũ arĩ o oxygen-inĩ nĩgetha atwarwo thibitarĩ wa Kenyatta, na thibitarĩ yo nyene nĩrĩ ambulance, tũkerwo thibitarĩ ndĩrĩ na ICU na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU. Thutha wa kũheo mweke wa kwarĩria arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ, mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Gigi Kagombe ambũrũrũka na marakara akiuga thibitarĩ ya Gatundu ĩtiganĩirio nĩ mbara gatagatĩ ga thirikari ya Kiambu na thirikari nene ikĩgucanĩrio rũgamĩrĩri, ũndũ ũrĩa ũtanamũkĩrwo na gĩkeno nĩ arũmĩrĩri a JJ Mũrĩgĩ arĩa mambũrũrũkire na kwenda Kagombe atige kũmũkĩrĩra, makiuga thirikari nene nĩ weregete kũheana mbeca cia kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. Thibitarĩ ya Gatundu rĩu niĩ ndĩ mũnogu ndĩraugĩte ndikwenda mbara tondũ tũrathi kwaria ũgatuĩka nĩ mũrarũa Kiambu no mbara ngakira. Angorwo tũkũhĩtania na mũndũ atige gũkua nĩ tũhĩtanie nake andũ matigakue nĩguo. Ndirenda kũmenya kana nĩ national government kana nĩ county government. JJ, you either shape up or you ship out. Indi Kagombe ahinyĩrĩria mũrũgamo wake wa kuga no nginya thibitarĩ ya Gatundu ithondekwo na motungata magacĩrithio, akiuga thirikari ya Kiambu ĩrabatara kũhe mweke wa mbere ũgacĩru wa motungata thibitarĩ-inĩ nĩguo kũgitĩra arũaru. Thibitarĩ ya Gatundu nĩ kũhe andũ aya motungata mwende kana mũtiende, na gũtirĩ ũndũ tũroranie na inyuĩ, tũroria atĩrĩrĩ mũndũ wa Gatundu athiĩ kũrĩa akore ndawa. Minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria ũrĩa gwĩkinyĩtie acoka kũhorohia ndũgamano ya Kagombe na JJ akiuga thibitarĩ ya Gatundu rĩu nĩ kuoyo nĩ thirikari nene kũhetũkĩra thibitarĩ ya KU nĩguo kũmĩtua level 6 na kwambatĩria ikĩro cia motungata. Ĩno thibitarĩ ya Gatundu ĩgũtuĩka ya national government. Ndina ũru na mũndũ no akamũria mũrĩkĩtie mbara cianyu nyambo thibitarĩ ĩno nĩgetha gũtigĩrĩre atĩ ndamĩtwara national government ũgĩnjũria ũhoro wa ndawa nĩ kũgũcokeria. Indi mwena-inĩ wake JJ agĩtetera uga kũrĩ na macini njerũ itanyĩte gwĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ, akiuga akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri wayo kwa ihinda inini na arabatara ihinda makĩria nĩguo gũcokia riri wayo. Niĩ ngĩingĩra tondũ ndĩrakĩingĩrire mweri wena rĩ itũ Gigi Kagombe angĩkwĩra ũma nĩoĩ bia ciria iheanagwo nĩ national government cia thibitarĩ wa Gatundu mwaka ũyũ kuma last year nginya thaa ici tũtirĩ twa receive ona ciringi. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mathiko rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria aini na atangathi arĩa mehotete kũrũgama na bamĩrĩ ya Firirida nĩguo gũtigĩrĩra mũtumia wake na ciana iria ciatigwo nĩ merũgamia. Kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.